Kia ta ũguo ũroiga form 4, Ĩĩ. andũ aya me thĩinĩ wa ma colleges nĩ tondũ marenda kũrĩkia makone mawĩra. Nĩguo. No nĩ tũĩ oma oma nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ unemployment nĩ thĩna ũgiĩte ũkagia nginya thirikari, na andũ nĩ marenda kũmenya nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, nĩ atĩa tũngĩka na nĩgetha nginya maũndũ maya makorwo makĩnyihanyihio. Rĩu hau nĩguo hena gathĩna, tondũ nĩ ũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mathomete Kenya, andũ nĩ athomu biũ biũ biũ, na rĩu gũgakorwo kwĩna competition nyingĩ biũ. No rĩu nĩ wagĩrĩirwo ũkamenya atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ gũcaria wĩra rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũracaria, na no mũhaka harĩa ũrenda gũthiĩ kũruta wĩra ũkamenya wĩra ũcio nĩkĩ wendekanaga. Ta rĩu ũngĩka ĩyo rĩu ĩyo ĩyo ya wandĩkani HR rĩ, nĩ weka diploma, ũmenye wathiĩ gũcaria wĩra ũrathiĩ gũkorana na andũ mena degree. No wanyita mena degree. Nĩwona rĩu ũkarigwo ndũngĩthiĩ gũ compete na mũndũ wĩna degree na wĩna diploma. No wanyita, koguo no mũhaka rĩu weka diploma ĩyo rĩ, no wongerere nawe gĩthomo gĩaku ũkorwo rĩu na degree. No ona wĩna ĩyo diploma, tuge nĩyo warĩkia, na rĩngĩ nĩ ũkoragwo na mathĩna ma mbeca, rĩngĩ ũkona ndũngĩhota gwĩka degree ĩyo, kwĩ ke kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa internship kana attachment. Ũthiĩ ũrie na ndũkorie atĩ nĩguo ũrĩhwo. Nĩũĩ kwĩ ũngĩra mũndũ mũnini thiĩ kĩrĩa, tondũ wathiĩ kũria wĩra wĩragwo experience. Na nĩ hĩndĩ waima Actually, cukuru. ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ challenge nene mũno makĩria. Ĩ, na nĩ werwo na nĩ hĩndĩ waima cukuru, experience ũkũruta kũ? Na experience ndĩkĩbundithanagio kĩrĩa course-inĩ. Koguo ũngĩcaria wĩra na we ũthiĩ ona kũgwĩta kwĩheana kũ volunteer, ona no ũthiĩ nĩguo ĩke atĩa, wone experience ĩyo. Na wĩra-inĩ, mawĩra-inĩ he kĩndũ kĩngĩ no mũhaka ũkorwo nayo. Nĩ tene kĩrĩa reading and writing was nĩyo yarĩ most important, no thikũ ici no mũhaka ũkorwo wĩna IT skills. Ndũngĩhota kũthiĩ ta rĩu kũruta wĩra maobici-inĩ ũtarĩ na IT ĩyo. No mũhaka ũkorwo wĩ nayo nĩguo ũhote gwĩka atĩ yeah. No nĩ tugaga atĩrĩ, ndũgaikare ningĩ atĩ uge no wetereire kwandĩkwo. Ũngĩthomera wĩra wa kwandĩkana, o no wambĩrĩrie kũ volunteer, ũthiĩ wanjie kwĩ consult, consult gwĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ũguo, atĩrĩrĩ, ta tiga tũcoke thutha hanini, nĩ tondũ hena maũndũ wahutia na marĩa makoretwo mũno magĩtũ affect ithuĩ young people. Ũhoro wĩgiĩ kwanza atĩ anga ũhoro wĩgiĩ tũrenda mũndũ wĩna degree na mũndũ akorwo wĩna experience na na ndeto ĩyo nĩ tuonaga nĩ ĩtũhingagĩrĩria mũno. Na hena kĩndũ wahutia kĩretwo internship. Na ndeto ĩyo no nyende ũhinyire, tondũ andũ aingĩ mauga niĩ thiĩ ngĩruta wĩra itekũrĩhwo. Actually, na ngwĩciria hau no ũkorwo ũgĩsisitiza bata wa gũthiĩ internship, ti tondũ wa thaa ici, nĩ tondũ wa rũciũ. Hau nĩ ma andũ anyinyi metĩkĩtie ndingĩtũra college atĩ njoke thiĩ ndute wĩra kũndũ itararĩhwo. No ta rĩu gwitũ nĩ tũmathaithaga mũno, tũkamera atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa bata mũno nĩ experience ĩyo. Thiĩ o nĩwona ũguo ũrokaga college, rĩngĩ ũkarutĩrwo nĩ mũciari agakũhe mbeca cia ranji, mbeca cia kĩrĩa cia bus fare. Mwĩre akũhe o icio, ũthiĩ kũndũ wĩke internship, tondũ wĩ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ wone experience ĩyo. Na hĩndĩ ĩrĩa waima kũu waruta wa intern rĩngĩ ta 6 months, waima CV-inĩ yaku ũkĩandĩka nĩ ũgũkorwo ĩ tofauti na mũndũ mwarĩkirie nake akiuga niĩ ndigathiĩ gwĩka internship tondũ ndirarĩhwo. No we tondũ nĩ warĩkirie gũthoma na ũgĩthiĩ ũgĩka internship rĩ, CV-inĩ cianyu ciũkorwo different. Na ta rĩu ndĩ recruiter kana mũndũ ũrĩa wandĩkanaga rĩ, igĩreherwo CV cihana ũguo rĩ, ũyũ arĩkirie cukuru gũtirĩ ũndũ arĩeka, ũyũ nĩ arĩkirie no ena internship, na internship ndĩyandĩkĩtwo nĩkĩ nĩkĩ ekĩte, ũyũ na ithe tiwe nguoya. Koguo andũ anyinyi nĩ ngũmahoya mũno matikaregage gũthiĩ gwĩka internship, nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩ bata mũno. Ĩĩ, tondũ ona warĩkia kũu, ona wage wĩra, thiĩ kũndũ kũngĩ, ona wa volunteer, tondũ nĩguo ndĩra you are building, nĩ gwaka ũraka kĩrĩa course yaku no, na kĩrĩa na CV yaku. O ũguo ũrathiĩ ũgĩkaga maũndũ maingĩ, noguo ũrathiĩ ũgĩthomaga ũkĩongagĩrĩra ũmenyo wa wĩra ũrĩa ũraruta. Na nĩguo ndĩrakwĩra rĩu CV ĩyo yaku wandĩka, even after one year, ona mwaka ũmwe wathira, warora mũndũ ũcio nĩ ũkuona hĩ na mũndũ ũyũ rĩ ena maũndũ maingĩ oĩ. Koguo ona no amwandĩke wĩra neke atĩa, na ti mũndũ ũgũkorwo ũkĩmũthomithia maũndũ maingĩ. Koguo ũguo waiga, andũ anini tũmahoe mũno metĩkĩre. Onokorwo ndũkũheo kĩndũ, onao ona arĩa marandĩkana nao tũmahoe onao. Ĩĩ, na ona hau marereo nao, he, hau onao nĩ. Tũmahoe tũmere atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ woka gũkũ nĩ ndaroka gũikara oro ũguo. Nĩ mũhe agũteithia kĩndũ, wĩra. Mũhe kĩndũ onokorwo gĩa onokorwo nĩ 10,000. Onokorwo nĩ bus fare. Bus fare na garaji o kanini ga kũhota at least akĩhote. Ndũngĩkĩenda ningĩ mũndũ wĩ kũu ningĩ aratinda akĩruta mĩeu obici. Yeah, sure. Na ũtũgũiga no nginya nawe wambe prove you're worth something. That's true. Na nĩ ũrateithirie kambuni ĩyo na no ĩni ĩkinye hĩndĩ ĩni wagĩa na that ũtagĩikarĩte noise. oro ũguo, ĩni. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ handũ ndathire nginya rĩu ĩngĩthire ĩtandatũ ngĩmera ma nĩ wini tondũ rĩu ũrona handũ ha gũthiĩ gũikara mũciĩ ndũrute wĩra ũcio na ndingĩthia tondũ no mũthĩ ũrĩa ndĩraruta nĩ pati ũrĩa ndekire Akĩrĩ guo, hĩndĩ ĩyo. nĩguo. No kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, Madam Margaret, gũtirĩ mawĩra, ndĩrathoma gĩakĩ? Tondũ rĩu thaa icio na marerwo atĩrĩrĩ, ng'ania na certificate aikarĩte mũciĩ, ng'ania na diploma aikarĩte mũciĩ, rĩu rĩ ndĩrathoma gĩakĩ na gũtirĩ na mawĩra? Ĩhĩ, ngwĩciria mau ti meciria mega ona hanini. Nĩ kaba ũthomete wĩnakĩo gĩthomo kĩu, wĩna ga certificate gaku ĩ, ta ũndũ ũyũ opportunity ĩgoka rĩ, ĩngĩũka ũtarĩ nayo rĩ, ũngiuga atĩa? No mwaka ũgeka atĩ na hĩndĩ ciothe gũtirĩ gĩthomo gĩa tũhũ at all. Gĩthomo kĩrĩa gĩothe ũgũthoma no mwaka gĩgahũthĩka handũ hathe ũgathiĩ. Ta rĩu wahota kuona mũndũ nĩ athire gwĩka, say for example, accounts, agĩcoka akiuga, "Ah, ĩyo ndikũmĩenda." Agĩciria atĩrĩrĩ, niĩ anga ndĩ mũndũ mwega, kĩrĩa njĩke marketing, niĩ ndĩ mũndũ wa andũ, nĩ nyendete kĩ, nĩ nyendete kwaria na andũ. Ũgathiĩ ũgeka marketing. Ĩ nĩ ũĩ mũico wa ũhoro rĩ, nĩwe rĩu eka marketing ĩyo, for example, na ithe ndegũthiĩ o anenehete ũguo, hĩndĩ ĩrĩa agakinya a managerial position rĩ, guess what? Accounting skills iria ekĩte rĩ, cikamũteithia mũno because there are things, kwĩ maũndũ agakorwo agĩka mekũ need knowledge ya ũhoro wa mathabu, okorwo nĩ budgeting, okorwo nĩ kĩrĩa kũ manage costs in the department ĩrĩa ĩnayo. Koguo gĩthomo kĩrĩa gĩothe wathoma, gũtirĩ kĩndũ kĩũraga ona hanini. At some point no mwaka ũrĩka atĩ no ũgakĩhũthĩra. Koguo andũ matige kuga ndĩrathoma nĩkĩ, ke njikare ũguo. Ndũngĩikara ũguo. Na to kuga rĩngĩ tũthomaga atĩ nĩguo twandĩkwo. Aca. No ũthome ũguo ngũkwĩra rĩu kĩrĩa example ĩyo ya mathabu, no uge atĩrĩ, ke njige kawĩra gakwa, ĩtiguo njuge atĩrĩrĩ, ngũcoka kwendia indo online, tondũ nĩ ũkĩũĩ kwĩna mawĩra maingĩ no ma online na marateithia andũ anini mũno. By the way, nĩ mũteithagĩrĩria andũ maũndũ ta macio tondũ andũ aingĩ nĩ maraga that andũ aingĩ matirĩ na ũmenyo ũcio na nĩ ũraigua kwĩna mawĩra marutagwo na nĩ hau nĩho ngwendaga tũke nginya ũhoro wĩgiĩ maybe career guidance. Oh, yeah. Nĩ mwĩkaga maũndũ ta macio tondũ Mũno mũno. Ke ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya college itũ yanjirie ĩ, maita maingĩ arĩa andũ mokaga no ngũhe ka history kanini ka Please. HR. Nĩ ũĩ tene gũtiarĩ kĩndũ gĩtagwo HR, yarĩ personnel. I'm sure you know that. Yetagwo personnel management, na gũtirĩ mũndũ woimaga cukuru akaiga atĩrĩrĩ, ndathiĩ university gwĩka personnel. Gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu. No mwaka wa 1997 college ya HR nĩ yanjirio, ya gũgĩthondekwo curriculum ya ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Rĩu ĩyo ngũkwĩra ya higher diploma, andũ meke atĩa nĩguo andũ, mũndũ wothe ũrenda gũthomera ũhoro wa wandĩkani rĩ, athiĩ eke atĩa, athomere kuo. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ aingĩ nĩ arĩa marĩ in that space, personnel managers, personnel officers. Koguo nĩ macokire ũkarora college itũ, andũ arĩa mokaga rĩ, nĩ andũ tani nawe, nĩ tũraruta wĩra, koguo tũrathiĩ kĩrathi hwaĩ-inĩ. Ti atĩ tũtiakoragwo na andũ maroima kĩrĩa cukuru. In fact, gade on in the last few years rĩ, ũngĩathire ũrie ciana atĩrĩ, ũrenda gwĩka atĩa warĩkia cukuru, ndũngĩaiguire mũndũ ũrauga nĩ arenda gwĩka HR, cause nĩ course ĩtoĩkaine, nĩwanyita? Human resource. Ĩĩ, ũkũigua mũndũ arenda accountant, "I want to be a lawyer, I want to be," but human resource hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ kuo. No nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩo kĩrĩa twĩkĩrĩire mũno gũthiĩ kwaria na ciana, nĩ tũthiaga kĩndũ gĩtagwo outreaches cukuru-inĩ, tũgathiĩ hĩndĩ ĩrĩa mena career fairs kwaria nao. Rĩu tũkarehe, rĩu nĩ tuonete atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ maroka college itũ rĩ, nĩ arĩa post secondary, arĩa mararĩkirie form 4. Rĩu acio no mũhaka ũrĩa ũkũma treat totally different na arĩa a hwaĩ-inĩ. No mũhaka, ta rĩu ithuĩ tũtiarĩ na ũhoro wa kũmenya atĩ no ũkorwo na student council, no ũkorwo na extracurricular activities cia andũ aya, tondũ ũngĩa andũ anyinyi ũngĩaga kũmahe activities atĩ wĩcirie marĩtiraga kĩrathi hĩndĩ ciothe, nĩwona rĩu nĩwamahĩtĩria. So ũrĩa ũngĩ twĩkaga nĩ atĩ marĩkia kana in the course of their studies Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo alumni aitũ nĩ andũ arĩa me kĩrĩa me arĩa mandĩkanaga HR. In fact, ngwĩre, more than three quarters of HR practitioners in these countries nĩ ithuĩ tũmathomithĩtie. Koguo nĩ tũmetaga moke mamarĩrie nĩguo meke atĩa, mamere atĩrĩrĩ, mwathiĩ nja rĩ, ũũ nĩguo mũgwĩka atĩa, ũũ nĩguo mũkuona. He program twĩtaga internship and mentorship program. Marĩkia it's one week na tũtimarĩhagia. Tũkamarehera andũ a kũmwĩra atĩrĩrĩ, CV yandĩkagwo atĩa wathiĩ. Ah, yes, Ĩ no mũhaka. Mũndũ Na angĩhota in fact andũ angĩ nĩ gũkuoya nyandĩkĩra tafadhali. No mũhaka tũmuonie ũrĩa. Ta rĩu wahota kuona mũndũ ona arutĩte wĩra no internship ekĩte, warora CV yake nĩ page 4, ũkarigwo page 4 nĩ cia gwĩka atĩa. Ciauma na kũ ici? No rĩu nĩwe areciria the more you put in a CV atĩ nĩguo kĩrĩa akariganĩrwo atĩrĩrĩ, secret ya andũ arĩa mandĩkanaga rĩ, tondũ nĩ andũ aingĩ maraka atĩ ti mũndũ ũmwe, ũhoro ũrĩa marenda kuona, mendaga kuona page ya mbere tu. Ndarĩ na thaa cia gũtinda agĩturn page mathaa agĩcaragia 20, ũhoro. Atĩ ũmakie mũndũ. Atĩ ũmakie mũndũ atĩ wĩna page nyingĩ. Niĩ matigĩte nĩ tũraragia kĩrĩa. Rĩu nĩ tũmonagia, nĩ tũrehaga andũ ataalamu a kũmonia CV yandĩkagwo atĩa, arabu wathiĩ interview rĩ, wagĩrĩirwo kwĩharĩria atĩa. Very important. And then how do you brand yourself, especially thikũ ici nĩ kwĩna mitandao, kwĩna social media, kwĩna maũndũ maingĩ. Rĩngĩ ũtindaga ũkĩaria na kũu ũru ũrumanaga kĩrĩa-inĩ, mũndũ arora page-inĩ yaku ũraria ndiũĩ maũndũ make, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa mandĩkanaga rĩ, rĩngĩ nĩ mathiaga mitandao makona maũndũ marĩa wahota gũka rĩu wĩ mũndũ mwega interview, no marora mtandao. Atĩ mangĩkwĩra ta hingũra Facebook yaku tũmĩone hanini. Ah, ona ndũngĩenda. Ndũngĩenda. Koguo nĩ tũmonagia no mũhaka ũgakorwo wĩ aware na maũndũ ta mau. Nĩ tũmonagia even personal finance management. Koguo nĩ twendaga kũma prepare biũ nĩguo magĩthiĩ marĩkia rĩ, ithuĩ tũtirenda ĩ nĩ woka, nĩ watũrĩha, nĩ weka atĩ nĩ wahĩtũka, atĩ rĩu ume oro ũguo. No mũhaka tũma tũma tũmake atĩ tũma prepare, tũmatayarishe ũrĩa rĩu mekũhota atĩ mũndũ athiĩ hau nĩ ekũhota gũkorwo e mũndũ all round, nĩguo tũmwĩtaga. Actually, na nĩ wega mũno tũgĩcoka hau, nĩ tondũ ona kũrĩa nyonagĩra nĩ my observation, na nĩ njũĩ nĩ wonete ũguo tondũ wa wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta. Nginya ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmaga nginya mũndũ rĩngĩ agwe interview ti tondũ nduma na ũmenyo, no nĩ tondũ wa ũrĩa ũrekua na ũrĩa wathiĩ kũrio interview ĩyo ũgwĩka. Ĩni nĩ ũmakire, nĩ ũinainire, ona maũndũ marĩa ũĩ nĩ ũriganĩirwo. Nĩkĩo tuonaga nĩ very important tũmeke atĩ na magakorwo na role playing. Gũkorwo na a mock whatever interview nĩguo ũgathiĩ mbere ya panel ũkorio ciũria nĩguo ĩke atĩa, ũkona maũndũ marĩa wĩkĩte atĩ, na also kĩũria kĩna wagĩrĩirwo nĩ gũcokia atĩa. Ndũkambĩrĩrie kũheana ũhoro ũtarĩ relevant na ũrĩa kĩ na ũrĩa interview ĩhana, ĩĩ. Na ndũgakĩnjũrie tũmanjũri ũguo ĩ, nĩ mũkoragwo na ka provision ka rĩrĩ nĩ no kũheana andũ metĩtwo interview na maybe ta next month. Nĩ mũharagĩrĩria mũndũ ũcio no ũkĩuge niĩ ndirenda gũthoma maũndũ maingĩ, ndĩrenda tu o ũharĩrĩrie nĩ tondũ wa interview ndĩnayo. Nĩ mwĩkaga maũndũ ta macio? Rĩu ũrĩa twĩkaga rĩ, nĩ twĩkaga mentorship. Nona ta gũkwĩraga tũkorwo na wiki ĩyo tũmarehaga gwĩka mentorship. The next thing we do, we link them up for 6 months na practitioners arĩa already seasoned practitioners a HR. Tũkamera nĩ tũkoragwo rĩu na arĩa rĩu me in our we've already like engaged them, tũkama link rĩu ũyũ nĩwe rĩu ũgũteithia nonyita. Ta rĩu wetwo interview rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũmwĩre haha hena interview, ndeithia njĩka atĩ. Koguo nĩ ekũmũ prepare ũrĩa egwĩka atĩa egũthiĩ interview, akamahe mawaitha mothe. Ĩĩ. Ah, ndona nginya opportunity cia mawĩra ta mũndũ angĩkorwo ena mũnyaka, tondũ rĩrĩ aya ũrota rumina aya mambirie gũka rĩ, nĩ andũ makoretwo marĩ andĩkani, nĩ andũ maramenya nginya opportunities hau rĩu. Ona actually ona nginya ndaka note ũhoro wĩgiĩ opportunities no ikorwo cikĩrĩ igũrũ kidogo. Rĩu ĩyo nĩguo mũnyaka ya college itũ. Na ngwĩrire atĩa, three quarters of HR practitioners mahĩtũkĩire gwitũ. Koguo kaingĩ rĩrĩa maracaria andũ a kwandĩka, nĩ ithuĩ mahũragĩra thimũ. In fact, ũrĩa twĩkĩte rĩ, nĩ tũ buildĩte a database ya andũ arĩa mathomeire gwitũ. Mũndũ ũkwenda wĩra na rĩu nona kĩrĩa marĩkia course ĩyo ngũkwĩraga ya one week rĩ, nĩguo mũndũ aheo certificate, tondũ tũmaheaga certificate kuonania maũndũ marĩa eka kiumia kĩu. Nĩ mekaga project. Project nĩ kĩ? Nĩ kwandĩka a sellable CV. CV ĩyo wandĩke, arabu we deposit a copy nĩguo hĩndĩ ĩrĩa tworio mawĩra na internship na kĩrĩa rĩ, nĩcio tũtũmaga. Ĩĩ, koguo for us twĩna advantage ĩyo nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna kĩrĩa tũnyitanĩire mũno na andũ arĩa alumni aitũ. Ona ita ngũthekie ta rĩu ta ira ndĩ kambuni ĩngĩ ndĩrathiĩte mũcemanio, mũnene ũmwe wao nĩwe ũranjĩraga, ona ndiraririkanaga, nĩwe nĩwe watũmire ngorwo ndĩ harĩa thiĩte, tondũ nĩ wanyoneire internship ũngĩ nake colleague yake. So we nĩ tũhotete nĩ tũgeragia mũno, nĩ tuge atĩrĩ to kĩrĩa ti atĩ mawĩra mekuo ũguo kĩ, no nĩ tũgeragia mũno kuona atĩ andũ arĩa marathomera college itũ nĩ twama link up na tũkageria kũria arĩa twa marĩ college, whenever mena opportunity, please macoke mũciĩ. Macoke mũciĩ, mahe nangĩ opportunity meke atĩa, mone mawĩra. Ĩĩ. Tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiũrũrũkanga na nĩ wĩikarangĩte kuo rĩ, na no wega nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra. No tukiuga kwĩna wagi wa mawĩra, kũrĩ o andũ marandĩkwo. Actually nĩ njugaga o mwaka nĩ kũrĩ andũ mandĩkagwo. Nĩkĩ ũrona gĩkoretwo gĩkĩaga mũno, gĩgatũma tũkorwo tũtarĩ sellable, maybe nginya thĩinĩ wa young people? Nĩ gaps irĩkũ ũrona ciagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩfill nĩgetha nĩ tondũ wa rũciũ, kana tũngĩũka kwanyu mũgũtũteithĩrĩria gwĩka 1 2 3 nĩ tondũ wa rũciũ? Okay, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũguo ngũkwĩraga, don't ndũkarely tu na kĩndũ kĩmwe. Nĩ wanyita atĩ andũ nĩ ndoka ndeka human resource nĩ ũguo, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa mũrathiĩ gũ nao rĩ, mena maũndũ mangĩ nao mekĩte marĩa maragũteithia. Ta rĩu ĩyo IT, it's very very important. No mũhaka ũkorwo wĩna maũndũ ta mau, arabu no mũhaka ũkorwo wĩ wĩna confidence. He one of the things nyonaga andũ aingĩ makĩka makĩgwata interview rĩ, nĩ gũkorwo ndũrĩ na confidence, ndũrĩ na confidence ya rĩngĩ kwĩyaria na kũhota. Ta rĩu wathiĩ interview worio ciũria, ndũrahota gũcokia. Koguo ĩyo nĩ kĩrĩa no mũhaka you need to, ĩragwo na Gĩthũngũ moigaga, you need to know your stuff. No mũhaka ũkorwo ũĩ wĩ confident, wĩna extra, nĩguo wathiĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũrandĩkana akona atĩrĩrĩ, we rĩ, kumbe no wĩke kĩ, no wĩke maũndũ marĩa mangĩ. No ngwĩciria ona kĩrĩa gĩtũmĩte ona mawĩra rĩngĩ mage nĩ we have to kĩrĩa economy onayo ti njega mũno. No ũguo ũroiga, no andũ no mareka atĩa, no marona kĩrĩa, no marona mawĩra, no nĩ ũrĩa we ũgwĩkua nĩguo ũgũ stand out from the other people. Ĩ confidence ĩyo na gũkorwo ũĩ kĩrĩa subject yaku, to mũhaka tarĩu kwĩ mũtindo wa kĩrĩa ĩtagwo rote learning, we ũrathoma nĩguo ũgĩe na ũhĩtũke kĩgeranio, ũgĩe na certificate, but at the end of the day no ũhote gwĩka maũndũ mau ũreka atĩ rĩu ta ithuĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ tuma prepareaga, tondũ kĩrĩa HR rĩ, to kwandĩkana. Nĩ andũ aingĩ moigaga nĩ hiring and firing. Ah, ah, it's no longer that. Ĩ maũndũ maingĩ.